Nĩ kumana na kũhingwo gwa tabarĩra cia maĩ makĩria ma 6 kuma gĩcigo mbunge gĩa Kieni, ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga akĩgĩa na gĩikaro na anyiti itemi hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici ũndũ ũmwe na Warma. Nĩ ũĩ njũĩ citũ nĩ itiganĩte mũno na nĩ ndĩronaga ta gũtagĩ ona ti ndĩronaga gũtiagĩrĩire na tũtingĩcokia andũ maĩ. Twatahaga maĩ 1970 nĩrĩo maitũ mathiaga rũĩ na mĩtũngi. Rĩu ningĩ twĩ 2025 tũtingĩhota gũcokia andũ ningĩ maĩ na mĩtũngi mathiĩ rũĩ, mũndũ athiage 7 8 kilometer. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrerirwo atĩ maĩ macio mahingĩtwo kumana na thirĩ wa ciringi mirioni 80 iria itarĩhĩtwo rũhonge rwa maĩ rwa Warma nĩ kambuni cia maĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kũrĩha nĩ hakoragwo hena thĩna. Tũgĩũka specifically Kĩeni, mena deni ya kĩndũ over 80 million matarĩhĩte. Kuona thirĩ wahota gũkorwo arĩ mũrigo mũritũ kũrĩ aikari, ngavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga nĩ ahithũrĩtie hamwe na atongoria a mwena ũyũ nĩ mekũgeria kuona ũrĩa thirĩ ũcio ũngĩninwo. Ngavana Kahiga akĩũria ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici magerie kuona ũrĩa thirĩ ũyũ ũngĩninwo mbere ya moete ikinya. Ameni ma maĩ marĩa mothe disconnected nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha maikare thĩ na WRA na kamĩtĩ ciao mathondeke payment, repayment plan tũkũrĩha atĩa. Bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thirĩ nginya thirikari ĩno ya bũrũri ũyũ ĩrĩ na thirĩ, na koguo nĩ tũroiga onacio water companies itigagĩtuĩke tarĩ kũragana cioragana tondũ wa thirĩ. Oho itua nĩ rĩrakinyanĩirio, maĩ matirĩhingagwo obici ya ngavana hamwe na ya county commissioner ĩtamenyithĩtio, gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ ateti matigakungie ũteti ũtambia-inĩ wa maĩ. Maĩ na nĩ twarĩkana na WRA makĩtuĩka nĩ magũtinio kana nĩ makweherio, wabici yakwa na wabici ya kamishina ĩkamba ĩkerwo ithuĩ twĩna hinya wa kũmwĩta tũke twaranĩrie na tuone ũrĩa tũngĩka, kana tiguo? Ona rĩmwe nĩ ndĩramera atĩ ona no ndĩhe thirĩ ũcio tondũ mbeca iria ikoragwo gũkũ no cia Nyĩrĩ na andũ acio marĩ o kũu nĩ a Nyĩrĩ, kana tiguo? Ti ũtige kũingĩrio ndeto-inĩ cia maĩ, na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa maĩ athiĩ akahoe gĩtĩ kwa maĩ. No angĩkorwo we wĩra ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gũtuĩka mũmbunge, ruta wĩra wa ũmbunge, tiga gũthiĩ kũ incite andũ na tũtige kũingĩria ũteti thĩinĩ wa maĩ. Igũrũ wa ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC gũtabania ũthuthuria gũgĩkwo gũkorwo na ungumania marĩhi-inĩ ma maĩ, itua rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia maĩ kuma Kieni. Rĩngĩ kũrĩ maũndũ marathiĩ, rĩngĩ ũkaigua maĩ nĩ marakĩrĩhwo no andũ matirona maĩ na mbeca itirakĩmenyeka na thirĩ matirarĩhwo. Tũikaire thĩ nĩ tũkwenda kuga angĩkorwo kũrĩ na kambuni irĩ na mathĩna, EACC ĩtonyerere ĩrore nĩgetha ĩthondeke. Weyumĩria mwega mũno nĩ atĩ gũtirĩ maĩ marĩrengagwo ma all the projects iria irĩ Kieni andũ matagereire thĩinĩ wa wabici ya governor nĩgetha gũkagĩa na ũiguano atĩ aya maregete kũrĩha nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.